Mere na kuna haha githeko haria winyerekia koneria ngi tena nindamugeithia muriega ringi. God is good and all the time. Absolutely. Ni mamwe ma maundu maria maragemirie micemanio ya thikũ ithatũ thingira-inĩ wa iregi wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyeri. President Uhuru Kenyatta agicemania na atongoria a ikĩro itiganĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Maya mothe arĩa mararĩ mĩcemanio-inĩ ĩno makiuga atĩ no kĩririkano kĩa mũtongoria ũrĩa moĩ tene na ũrĩa ũrorotagwo atĩ gĩkeno gĩkĩ aratũire agĩtwaragĩra icigo ingĩ cia bũrũri, no acoka na kĩrĩma-inĩ agakorwo na marakara matarĩ na gĩthimi. Msichana kama huyu ambaye wako wapi huyu, hata kama ananilove hata mimi nakulove, lakini akiwa huko Meru, si ndio? Akiwa huko Meru, wananchi wa Meru wanamtaka, si ndio? Lakini hana boyfriend Nairobi, atachaguliwa namna gani? Mimi hata tukiongea, umesikia president wa mafisi hapa anasema sitaki vita na yeye. President Uhuru Kenyatta akiitururira bũrũri wa ngema gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti kĩrĩa kĩrĩ ũtonga wa makĩria ma kura mirioni 6 thengia maũndũ me ũritũ marĩa arageragia gũthathaũra. Ndanaga gũtarĩria kĩhumo kĩa mĩario ĩmwe yake ĩrĩ ngumo na ĩikarage ĩkĩguũragio mahinda kwa mahinda fairo-inĩ yake ya ũteti. Na nikarudi nyuma nikasema, si nilienda nikapata handshake ambayo ilete amani hapo awali. Hata huyu mwingine, hata kama nimemuita Muguruki, unajua mimi sifichi, yabu to ukificha hii makamera inasema wewe ulisema, ni kweli nilisema. Thabarĩ-inĩ ya ndũmĩrĩri ya president marakara make maracukire rĩrĩa arakinyĩrĩire mũtĩ wa ndereti ya itonga na thĩni. Arĩ ta kĩonereria kĩũrĩa ĩmũng'ũrĩkĩtie, marakara ma president maracukire o rĩmwe na aratarĩria ũrĩa kũringana nake bũrũri wa ngema ũrahumbwo maitho nĩ hũni ya ũmũthĩ nĩguo ndĩkone ng'aragu ya thikũ twerekeire. Tũroka kwĩrwo ũhoro wa one andũ anyu ũrĩa mathĩnĩte, mutiramateithia, ithuĩ twoka nĩ ithuĩ tũgũka tũmũteithie na tũkwambĩrĩria na indo ici tũramũhe, kewe wheelbarrow, kewe nĩ ngũgwĩka, kewe nĩ ngũkũhe. Atongoria anyu nĩ ma dynasty, na indo ciao mwana matimuonaga mũrĩ andũ. Gĩcunjĩ-inĩ gĩa kwĩitũrũra gwa President Uhuru Kenyatta no atarĩirie ũrĩa thiritũ yake na mũnini wake togotete rita rĩmwe akĩmũhanania na mũndũrũme ũrenda gũkĩgamĩria mũirĩtu ene ndirica-inĩ atamũkĩrĩte irathimo cia baba wao na gatũrũ ka njatũkano yao. President oigĩte atĩ irehetwo nĩ ũrĩa mũnini wake aramũhĩngĩca akĩenda gũkinyanĩria mũbango wa kũgitĩra rũciũ rwa rũrĩrĩ rũrĩa atongoragia, akĩenda rwamũkagĩre igai rĩnenanene rĩa keki ya bũrũri. O arĩa marathiũrũrũka mĩcemanio gũkũ makĩmwĩraga baya, semeni baya, semeni dynasty baya. Asra tawala. President atirihĩte mũthenya wa gatatũ wa icera rĩa thikũ 45 wake ũrĩa athiriti ake hakuhĩ maroiga atĩ njatũkano gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ciratũmĩte andũ aingĩ mawage kwa ihinda. Rĩu mũrenda arĩa marĩkoragwo magĩthiĩ thoko marora makoiga Akristiano aya acaka nĩkĩ kaĩ kana no nyanya na mboga mendagia makariganĩrwo nĩ kũruta kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta. No nĩgetha tũtigacambania na nĩgetha tũrĩkie hamwe rĩ, tũngĩrĩkanĩra ndĩkie kanitha ũyũ rĩ, hena ũũ.
Itanya ria President Uhuru Kenyatta rirari kuiguithia gitaro gia gatagati kihande thutha wa riboti ya BBI, no thutha wa rwimbo, mitheko na miguu ya uteti, mahinda nomo megutwithania kana itanya ria President nirirakinyanĩire. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.